Ceceni ya Inoro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. We are reverting to closure of bars and restaurants at 11 p.m. or the time allowed by the licensing authorities. Minister Mutahi Kagwe kwanĩrĩra atĩ mbai na irabu icokerere wĩra o ta mũtugo. Raila Odinga gũtwara kambĩini ciake matũũra matiganĩte Gĩthũngũri na Ruiru. Aikari a Kĩeni kaunti ya Nyĩrĩ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu thutha wa kwaga mbura mĩaka 2. Mũrutwo ũmwe gũkua thutha wa cukuru wa Thome Boys na Nyuki kũhĩa. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ũrũ harĩ ũngĩkorwo wĩroreire ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV cihandĩte wega thaa 3. Nĩ mathaa ma kũmenyithia marĩa mothe tũkorwo tũgĩkũharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia. Ingetwo Ken wa kũraya na rĩu reke tũrike thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ. Cienderio cia njohi o hamwe na mĩkawa nĩ ihetwo rũtha rwa kũhũra biacara nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ atheretie na gũtarĩria mawatho na mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 thutha wa President Uhuru Kenyatta kweheria watho wa curfew ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩeri 19 mĩhĩtũku. Wambui wa Macharia nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa bũrũri rĩa gũkũngũĩra mambura ma Mashujaa nĩrĩo President Kenyatta aranĩrĩire kweherio kwa watho wa curfew arĩ ta njĩra ya kũhingũra wonjoria bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka ndanatheria kana irabu na cienderio cia irio no igũthiĩ na mbere na kũhingwo. No rĩu wagagu ũrĩa endia ona agũri mararĩ naguo nĩ ũninĩtwo thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ kwanĩrĩra mabataire gũthiĩ na mbere na kwendia o nginyagia thaa 5 cia ũtukũ. With the removal, we are reverting to closure of bars and restaurants at 11 p.m. or the time allowed by the licensing authorities. Protocols on hand washing, social distancing, sanitizing, however, remain in force. Kagwe augĩte a Kenya mabataire kũririkana no watho wa curfew weheretio no mĩtaratara ĩngĩ yothe ta gwĩkĩra mask na gwĩthamba moko nĩ nginyagia ĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo na kinyi. We will not tire of reminding our people, our citizens, that social distancing remains important. I have literally noticed that people are beginning to stretch their hands to grip. Just tell him, yatosha. Ciĩgiĩ thabarĩ cia ũtukũ, Kagwe augĩte ministry ya ũkui nĩyo ĩkũheana mwerekera wa kana no igũthiĩ na mbere na kũrũgamio kana nĩ igũcokereria. In the same way that the ministry has developed protocols in collaboration with the stakeholders in the hospitality sector, we have done the same with the transport sector. I am aware that the Ministry of Transport is seized of this matter and we will be appraising you in the shortest possible time. Kũregerio kwa mawatho maya gũtanyĩtwo kwarahũra wonjoria, Akenya makĩhinyĩrĩrio metĩkĩre kwĩyumĩria kwamũkĩra njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Supply situation has now been greatly improved. In the next 2 weeks, we shall have received and supplied all doses required for us to receive our target of 10 million people by December. Itemi-inĩ rĩa bũrũri gũkorwo kĩambĩrĩria gwĩthondekera njanjo, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yanĩrĩire atĩ kĩganda gĩkĩ gĩgũthondekwo thito-inĩ cia KEMSA mwena wa Embakasi. A company that is now mandated to establish the manufacture of human vaccines in the country, starting in the initial stages with the fill and finish plant for COVID-19 vaccines. Rĩrĩ bũrũri ũregeretie mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, rĩu kĩbarũa gĩa kwĩmenyerera gĩtigĩtwo moko-inĩ ma Akenya kuona mũrimũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere na gũtherema bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oigĩte atĩ thirikari-inĩ yake o mũkenya nĩ agakorwo na kandi ya kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ na arĩa matarĩ na ũhoti nĩ makarĩhĩrwo nĩ thirikari. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra thirikari yake nĩ yaũra mũkenya mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ ũrĩa ũtũmĩte bamĩrĩ nyingĩ itigwo na ũkĩa. Odinga ũrĩa ũcokereirie mĩhang'o ya kwĩhũrĩra ndebe rita rĩrĩ arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte ũrurumũkia wa iganda oro hamwe na gũteithia ayuthi hamwe na biacara nini nĩmo maũndũ marĩa agekĩrĩra, akiuga arĩ na ũma atĩ nĩakona mbeca cia kũrũgamĩrĩra mũbango wake wa kũhe bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti kĩgĩna gĩa ciringi 6,000 o mweri. Mwandĩki witũ Harũni Njoroge wa Maina nĩwe na riboti ĩno. Thutha wa kũrũgamia mĩhang'o ya kwĩhũrĩra ndebe akĩenda gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa thigũkũ ya Mashujaa, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ acokereirie rita rĩrĩ akiuha kaunti ya Kiambu. Odinga akĩambĩrĩria gathirũ-inĩ na Komothai Gĩthũngũri na thutha ũcio gũthiĩ gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa gathirũ-inĩ kũrugũria mĩtambo mĩerũ ya gĩthĩi gĩkĩ kĩrĩa gĩtakoretwo gĩkĩruta wĩra kumana na mathirĩ na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ũtongoria mũũru. Tunataka kuona kama viwanda vinazidi kuletwa katika taifa letu, viwanda ambayo itatoa ajira ya sawasawa kwa vijana, alafu tunasaidia watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, yani SMEs, alafu wakipata mkopo hakuna kulipa riba mpaka baada ya miaka 7. Odinga thibitarĩ-inĩ wa Kĩgumo gĩcigo-inĩ o gĩkĩ gĩa Gĩthũngũri na kũrugũria mũtambo wa kũhũra mbica cia X-ray, mũtambo wa ciringi mirioni 10 ũrĩa Odinga aheanĩte thibitarĩ-inĩ ũcio. Kila Mkenya ambaye kama ni mgonjwa ana pesa au hana pesa apate matibabu. Saa ingine maiti imeshika kwenye mwisho, ati mpaka pale ilipo maiti itolewe kwa maduka. Kila Mkenya atakuwa na National Insurance Scheme, atakuwa kwa National Insurance Scheme. Yule ambaye hawezi kulipa, serikali italipa. Icera rĩa Odinga rĩkĩmũtwara Kibicoi, Ruiru, Kirigiti na taũni-inĩ ya Kiambu. Kila familia ambaye hawana mapato watapata kila mwezi shilingi 6,000. Wengine wanasema ati hiyo ni porojo tu, hata haitawezekana. Pesa zitapatikana wapi? Mimi najua kuendesha serikali, mimi najua pale pesa zitapatikana. Kila mwezi, kila mwaka wale wananguzi wanaiba shilingi bilioni 600,000, 600 billion shillings kila mwaka. Tutaziba hizo menya zote na tutapata pesa ya kutosha ya kufanya hii mpango. Odinga arĩ gũkũ Kiambu aumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri akemathĩra kũnyitwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu William Kabogo. Mimi ni rafiki ya Raila Odinga, aangalie masilahi yetu na sisi tutaangalia masilahi yake. Tunaelewana? Tunaelewana? Mrembo wako, mrembo tuko na yeye, kuja uwinde vizuri na utampata, kwa sababu baba ametufanyia na sisi tutamfanyia. Hilo ndo ndio twaikaragia kĩrĩma kũrĩa Nyerere, mũthuri ũyũ tũramũrorire tũrĩ kũrĩa igũrũ, tũramwambatia, ararũthĩrĩria, tũrona ũyũ nĩwe ũgũtuĩka president wa gatano wa Kenya. Na tondũ Wakikuyu si wajinga, na Wakikuyu wanaongozwa na Mungu. Wewe unaweza kufikiria umeenda sana na hakuna mahali umeenda. Na baba wewe ni rais yetu. Ile kanini amesema sisi tumezunguka Kenya mzima na kila pahali watu wanasema baba tosha. Kijana wenyu ni nani? Ni Uhuru Muigai Kenyatta. Huyo ni kijana wenyu. Na huyo akiwaambia mwende left, mwende left. Akiwaambia mwende right, mwende right. Sisi tunajipanga, ODM inajipanga, lakini sisi wote tunajua Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa the 5th president of the Republic of Kenya. Jumaa ĩno Odinga atanyĩtwo gũtwara kambĩini ciake kaunti-inĩ ya Nyamira mwena wa Kisii Nyanza ya mũhuro. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President William Ruto augite ati wira uria akahingia uri wa mbere agigathurwo ta president githurano-ini kinene giukite ni ukinyanirie tabarira cia thirikari iria iri rungu rwa ituge inya nene cia thirikari ya Jubilee iria augite igateithia andu ethi kugia na mieke ya mawira. Akiaria hindi ya giikaro giake na atongoria a ndini na onjoria kuma Githurai nyumba-ini gwake Karen, Ruto ni athire na mbere na kwendia mubango wa kwarahura utonga wa bururi kuhetukira kuri arimi anini. The contest is between the hustlers or the hustler nation, which has an agenda, which has an economic model, which has a national party, against a candidate who is a project of the state, of the deep system, of the deep state, of the system. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tupanue miradi, mipango ya serikali itakayotupatia nafasi za kazi za vijana wetu wafanye kazi. Agenda yetu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba watoto wa Kenya, vijana milioni 4 wanapata nafasi ya kwanza kupatiwa ajira kabla hatujaongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Aikari a matura ma Muiga, Mwireri na Kamatongu ne na Ikumari mwena wa ithuiro ria gicigo wa kia ubunge Kieni kaunti-ini ya Nyeri ni makurirwo maitho ni ugwati wa ng'aragu kumana na wagi wa mbura, makiuga kwirega kura mweri-ini wa 10 mwaka muhituku. Marauga maratidio nĩ irio cia kũhoyana, makiuga akorwo mbura ndĩkura gũgĩkinya mweri-inĩ wa Dithemba nĩ megũtuĩka ahoi a irio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui aratarĩria, aikari aya marakaira thirikari ya Nyeri mateithĩrĩrie na maĩ ma kũrĩma. Nĩ itũũra rĩa Ikumari gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti ya Nyeri. Tũracemania na Milka Mũmbi akĩrĩithia mbũri ciake mũkĩra-inĩ wa barabara, akiuga atuĩte itua rĩrĩ amu mũciĩ gũtirĩ na kĩndũ ingĩrĩa kumana na riũa inene na wagi wa mbura mĩena ĩno, amu rĩa mũico kwaurire kwarĩ mbura ya mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku. Tũrĩ mweri wa 10 mweri wa gatatũ rĩ kwaurire mbura o ĩmwe, gũtiaurĩte ĩngĩ na gũtiaurĩte ĩngĩ mbere ĩyo, na nginya irio itiamerire, ciamerire ikĩgĩa matũ merĩ nĩ ũndũ wa mbura ĩyo ĩmwe, gũgĩũka gũkĩniara. Ngĩathire ũkamũhoya rĩngĩ tũkamĩona rĩngĩ nĩyoka harĩa Kamatongu, gacoka ũguo na rumoro igathiĩ na kĩganjo ũguo, rĩu gũkũ gũkahĩtũkĩra tũmatata tũtarĩ ũndũ tũgũteithia. Rĩera no ta rĩrĩ matũũra-inĩ ma Muiga, Mwireri, Kamatongu na Ikumari, aikari makiuga to mahiũ mao matarĩ na gĩa kũrĩa, amu ona andũ nĩ mambĩtie kũigua morũrũ ma wagi wa mbura ĩrĩa matoĩ kaura rĩ. Arĩmi nĩ mahutĩtio mũno tondũ mahanda irio ĩ matiahotire kũgetha tondũ mbura nĩ yekire atĩa, nĩ yanyihire. Rĩu andũ nĩ mahũtĩte, ng'ombe nĩ hũtu, andũ mena thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ gũkũ mateagamĩra irio cia mũgũnda, mateagamagĩra mbura tondũ matikoragwo na maĩ. Gũtirĩ kĩndũ ona twacimbire hĩndĩ ya mweri wa gatatũ na gũtiamerire ria, Na rĩu tũrahandire ũguo irio irĩ thĩ imwe mbembe na tũtihandĩte mboco tondũ ikũmerithio nĩkĩ. Kuona gũtirĩ ũteithio wothe mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari, marauga maragunwo nĩ irio cia mũhoyano matũũra-inĩ amu gũtiĩrĩga kura mbura ĩngĩkũria irio. Gaka ndĩrathiĩ gwetha gĩa kũrĩa, ndenda gũthiĩ kwa mũtumia ũrĩa ndĩmũrie aikaire atĩa, anjĩkĩre kanyamũ kanini o karĩa angĩkora nakĩo. Ndũrĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake rĩ, o kĩrĩa ũngĩona ona kĩrĩa ũkũheo nĩgetha wĩke atĩa, ũgĩthiĩ wone gĩa kũrugĩra ciana. Gũtirĩ kĩndũ gwaku thaa ici? Thaa ici kamũtu karĩa karĩ ho rĩ no kanini ũguo gatingĩmata ngima. Maĩ marĩ kuo tondũ ona rĩu ũngĩrara barabara ĩno nĩ kũrĩkia matarĩkagio. Campaign yakinya mwaka magekekwo magatiganwo nayo. Macio nĩmo matũraga rĩu andũ magoka makahenio. Project ĩno ya Sibara ĩno yanjirie 97 98 ĩno. Aikari aya marauga kwaga kura ica ikuhĩ maya gwĩkorwo makĩara rũhĩ mateithĩrĩrio na gĩa kũrĩa kuma kũrĩ thirikari, no makongerera atĩ kĩhonia kĩa maya mothe nĩ mareherwo maĩ matũũra-inĩ mao amu mekuo nĩ harĩa matamakinyĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Kamũtongu gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Njenga Wambui. Rũhonge rwa irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo NCPB arugĩte ikũmbĩ rĩa bũrũri rĩa kũiga mũthithũ rĩtirĩ na irio. Gũkĩrĩ ũguo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Joseph Kĩmote erĩte kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya bũrũri atĩ marabatara ciringi birioni 10 na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka nĩguo magũre irio. Bodi ya rũhonge rwa irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ ĩtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Joseph Kĩmote ĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi gũcokia ciũria ciĩgiĩ mũthithũ wa irio iria thirikari ĩigĩte. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩkuo bodi ĩno ĩhithũrĩtie atĩ bũrũri ndũrĩ na mũthithũ ihinda-inĩ rĩrĩ. The national food reserve stocks is totally depleted at the moment, and there is need for immediate build-up of requisite stocks to address the precarious national food and nutrition security status. Gũkĩrĩ ũguo, bodi ĩno yugĩte nĩ ĩrabatara ciringi birioni 10 kũgũra irio cia kũiga mũthithũ nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ndũrĩ ũgwati-inĩ. So we made a request of around 10.875 billion shillings towards restocking the national food reserve. Your document is just saying 3 million bags. So I want to get a clarity. Is it beans or rice? We want it to be specific, and we'll look later in your budget requirements so that you specify as per the crop that this is for rice, this is for beans, and this is for maize. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩathiũrũrũkĩirie marĩhi ma mbeca cia arĩmi, NCPB yugĩte nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha mathirĩ ma arĩmi arĩa mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC. The amount that was due to farmers was 1 billion, 1.08 billion, which the 565 that came to us was to pay farmers who had already been cleared. So the balance that remained to farmers is belonged to farmers who had not been cleared by the commission. Thirikari kũgerera ministry ya ũrĩmi ĩkoretwo ĩgĩtwarithia mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ rũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria gĩtugĩ gĩa thirikari ya Jubilee gĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio njiganu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. President Uhuru Kenyatta na President wa Malawi Lazarus Chakwera nĩ mekĩranĩire ngirimiti maũndũ-inĩ manana hĩndĩ ya mĩario ya mwanya gatagatĩ-inĩ kao thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Imwe cia ngirimiti ici nĩ ũrĩa mabũrũri maya merĩ megũkũria ũrangĩri o ũndũ ũmwe na wonjoria gũteithĩrĩria kũgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ wa Mozambique ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ tharĩkĩra cia itoi. No ũndũ ũngĩ atongoria aya marathugunda hamwe. Would like to once again task our respective government officials to expedite the negotiations of the remaining MOUs and agreements, and these are largely in the areas of forest management, information communication technology, police services, investment protection and promotion agreements, lands, physical planning and urban development, customs, gender equality and women empowerment, and youth development. Indeed, I feel that bond of kinship even now as I stand shoulder to shoulder with Your Excellency to announce a new dawn of cooperation between our two countries. It is for this reason that I echo Your Excellency's celebration of the remarkable progress that we have made in our bilateral talks. It is no small thing that we have successfully agreed to and signed 8 instruments of cooperation in defense, diplomacy, health, cooperatives, tourism, agriculture, and other areas for the mutual benefit and development of our two nations and people. Mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa imwana wa Thome kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ akuĩte nĩ ũndũ wa nĩnĩmbĩ cia mwaki ũrĩa ũratumũkire thukuru-inĩ ũcio ũtukũ. Kũrerĩkana mwaki ũyũ ũranjĩrĩirio nĩ arutwo kũrĩ ũtukũ na njĩra ya kũmundia nyũmba ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo. Gĩko kĩrĩa kĩrathuthurio nĩ maabitha a ũtuĩria nĩguo gũkinya arĩa maranyitire itemi waganu-inĩ ũyũ. Julius Kareithi wa Mũnene nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Rĩrĩa aciari maracakaya kũgũmĩrwo nĩ ũritũ wa marĩhi ma bithi kũrĩ ciana ciao, aciari cukuru-inĩ wa anake wa Thome kaunti-inĩ ya Laikipia maya kũrikarika mĩhuko makĩria kũrĩha ngarama ya wanangĩki wa indo iria imundĩte mwaki cukuru-inĩ ũyũ. Kũngĩtuĩka ũthuthuria wa maabitha a ũtuĩria nĩ ũkuonania arutwo nĩo maranyitire itemi waganu-inĩ ũyũ. Si mambo tu tukio la kigafra, pengine kuna misukasuko ya shule, kuna ishara mwanzo, ishara tangulizi ambapo zinaonyesha hapa mambo si sawa. Huenda tukafikia mahali mpaka wanafunzi wakafanya mgomo, wakashoma shule. Tuzuie kuliko kufikia kiwango hichi mpaka shule zimeshomwa. Kũrũmĩrĩra mũtino ũcio wa ũtukũ, mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 nĩ akuĩte mũtino-inĩ ũcio thutha wake gũtorio nĩ ndogo, na angĩ erĩ marerĩkana marĩ haceke makĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ. Wanafunzi wa Thome secondary schools, nadhani boys, walifanya kitendo cha hujuma usiku. Kulitokea moto mwendo wa usiku wa manane, bweni moja likachomeka, bweni la Central likachomwa na tukampoteza mwanafunzi mmoja. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, komishona wa kaunti ĩno Joseph Kanyere arutĩte mũkana kũrĩ arutwo arĩa makoretwo magĩtabania njama cia kũmundia cukuru na itanya rĩa gũthararia mathomo, na atĩ arĩa makũnyitĩrwo gĩterengi-inĩ kĩa ũthuthuria ũyũ nĩ magũtũngana na guoko kwa watho. Ikiwa wewe hutaki kusoma, usivuruge masomo ya wengine kwa kuzusha fujo na rabsha kwa shule. Wengi hawa wamefikisha miaka 18. Na njia ambayo sisi tumeamua kama kamati ya usalama ni kwamba tukimpata yeyote amehusika na strike za shule, kushoma madarasa au mabweni au kuharibu mali ya shule ambayo si mali ya mamake au babake, ni mali ya umma. Wazazi wengi wamejenga kwa jasho na kujitorea, tutamshika na kumfikisha kotini. Mũtino ũyũ wũkĩte ciumia igĩrĩ thutha wa mwaki ũngĩ gũcina cukuru wa Mũramati na wa airĩtu wa Lois Secondary kũrĩa nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo ciamundirio mwaki kĩhĩngĩci-inĩ o ta gĩkĩ kĩrĩ cukuru-inĩ wa Thome. Tusifunikie uovu huu, ni uovu ambapo sisi wote tunastahili kuurani na tunastahili kuwapa watoto wetu nidhamu na adabu nzuri ili masomo yanoge katika hii kaunti. Aciari nĩ morĩtio kũhe ciana ciao motaro igũrũ rĩgiĩ hathara ici, arutani makĩũrio kũgeria ũrĩa mangĩhota kũng'ethanĩra na arĩa ananu cukuru-inĩ. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Na tukwamba tũhũmũke oro hanini na no ndagĩka oro nini mũno tondũ tũgĩcokereria nĩtũgũkorwo twĩna mangĩ maingĩ. *487#